Thengi muno twacokeragia na turathi na mbere guthererũka mũtũkĩri ũhoro wa ũgitĩri mũno makĩria ũgitĩri wa kũrĩa ũikaraga nĩguo citigĩrĩre atĩ nĩ twagacĩrithia harĩa ũrĩ kana ũgitĩri wa harĩa ũrĩ twakweherania na mĩtino kana ũndũ ũngĩ ũngiumĩra tondũ maũndũ nĩ kũhanĩka magagĩtũkora na tukĩaria ũhoro wa mĩtambo ĩno ya security system kana mĩtambo ĩno ya ũgitĩri kĩrĩ na mũtaramu wa maũndũ maya kuma kũrĩa kwa Flosonic Systems nĩwe Kevin Gacunga eugaga nĩ wa Wanjikũ na nĩ agĩũkire na tutanaikĩria wona Kevin ngũrĩa tũgĩcokeria tũkorwo tukĩarĩrĩria ũhoro wa security light sensors mana uga nĩ matawa marĩa makoragwo magĩakia kana nĩ gwĩga kũnjĩra ndĩrĩ ndahata kuogo mĩrori athondeke nira kĩmenyete nene ria mwĩrĩ ende matawa marĩa makoragwo magĩakia kana magĩsense he mũndũ yakuhĩ magakia atũre marutaga wĩra atĩa mekagĩrwo atĩa marutaga wĩra atĩa na wega wamo rĩ advantage cia ingiona gĩthũngũ nĩ irĩkũ mafuta ma metagwo security sensor right nĩ mĩthemba igana ũna he macio makome motion sensor mani maria wahitoka magakia he mangĩ makinyaga masensaga kwagĩa nduma magakia eke twambie na maya ma wahitoka magakia maya wahitoka magakia mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo motion sensor motion sensor ndakwĩire nĩ nyamũ ĩno ĩdetecta movement ĩrutĩtwo ĩtarĩithĩte kuma he harĩa alarms icio ndakwĩire ndatairie mwĩro ihĩndĩ wendi atĩ motion sensor nĩ nyamũ ĩdetect movement ũkĩhũthagĩra nyamũ ciĩtagwo rays ciĩtagwo infrared irathiĩ cirere-inĩ ũguo ndũngĩciona na naked eyes icio nĩcio ĩhũthagĩra atĩ ũgĩũka wa block kamwe ĩkahana ta wahingĩrĩria ĩhũthagĩra rĩu kokenya gakoragwo ga switch thĩinĩ ka switch gaikaraga kahinge rĩrĩa ĩtarĩ na mũndũ ũra interfere rĩu rĩrĩa ũkĩte tu wageria wa block karĩ kamwe ka switch gaka ge thĩinĩ nĩ kũhingũra kahingũraga kahingũra gagatiga alarm ĩyo nĩyo principle ya alarm nayo principle ya matawa ka switch o principle no ĩhũthĩkaga technology ya hũthĩte ka motion kau rĩu gaka gakoragwo na gagatwarwo opposite kama tawaria gatarĩ kĩrĩa gatarĩ kahinge gatarĩ interfere na ka motion gata blocketwo gako kahingĩte gatiko kahingũrĩte tene kahingũrĩte we woka wa block oi gakahinga ga complete mwaki ugakĩra wa matawa gakĩra mwena ũyũ ũngĩ itari gakia ukogerete kana tari ga switch ke sokera hado atauga ati gata blocketwo ri satitio ti complete niguga ya ti complete kablo kwa weka kablo ko tu abro kare kamwe circuit ka complete itaha mwaki ugakira ekamini tani ria kia kenjuri hatikerimu yuga mundu gekuga atere ndaire kana gathiri kana kambia keta tu rwenda kuga ati ino ne good conductor atweragwo tugithoma science good conduction bit ya sia uti arisu sia uti ogori circuit yokareka race tu the moment wa hitoka wa buroko sense kamenya he kindu kia buroko ika complete ka circuit ka kakanyitana nĩ ga switch to thĩinĩ wako nĩ kaya mukarire nĩ kaya muka contact kahutagia gakeheragia kautu nĩtaka switch kangi ka modify wekĩrwo harĩa no kautiga switch ate ga gwĩthi kũhinya aca nĩ ga switch tu ka automatic kena karire contact ate ya buroko rĩmwe gakahutia gaka complete circuit ũtherio tawa waku gakana gakĩragia mwaki ũguo matawa magakana rũke arĩa maigĩte thitima kana mũndũ owe technology ogeragia wa ĩmwe ya live switch ikagĩrwo ya live abo no athomete physics mwarimu nĩ agũcoragira tu bulb na mwena wa positive nĩguo ga switch gekagĩrwo ga circuit gacoragwo circuit fani ani ndigagwo twagwa nĩkĩ rĩu nĩ mũno ani ukora mũndũ akiuga physics ya ready to no amwami apply itakwata practically ukona yari hũthũ mũno to nĩ kĩndũ ũrona ati kĩndũ ani ndigwĩciria nĩ gũthiĩ ugĩte gaka nĩko ukapa wa mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩu nĩkĩo wonaga rĩu ka sensor kau gambia na radius nĩ karĩ mita no gaka radius ka kuge ka sensor ka mita 10 ka mita 20 mita 30 rĩu nĩkĩo wona ciĩkĩrĩtwo handũ bara-inĩ rũgiri-inĩ gate-inĩ atĩ wĩ handũ haraihu we ũrona itawa rĩu hatirĩ ona we ukite gate-inĩ ukinyĩte ũgĩkinya ha mũndũ rũgiri-inĩ ĩgakuoya sensor ĩyo tuge nĩ ya mita 20 ĩkĩrĩtwo hau we mita 20 tu twandi harĩa itawa rĩu rĩrĩ ĩkakana ũkarigwo haiya ona ũngĩcoka thutha ũkĩocemete ũkumĩrĩire no rĩ block karĩ kau kamwe no rĩ gũko kaburoke
akitawa njuri hau ri mitambo no ri ikagirwo riri tuge oko ni rugiri-ini tiguo no ndungimikira umirorie na nja tiguo ino nä å gwä kä ra rä nä itawa na nä cia security rä nä å gwä kä ra nja gwaku perimeter ndå gwä kä ra å må rä kä te kwene tuge mwena wa nja wa gate no å må rä kithi guothe kwene nä å gå gä thiä rä u no wamå rä kä ra mwene ta wa må teithia tondå we no å kä reha mbiru wenda kå rä ha nä å kå igua å ruo nawe kå må rä ka kwene wenda kå må rä ka gwa itawa rä u nyona rä kagä rwo rä u no wä kä ra handå hothe ona no må ciera nä imba må gä kä iguana rä kiuge rä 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 gå ikara haä må ndå ahä tå ka ngäti-inä yayo kana yakwa rigakana rĩu na to ngĩti-inĩ tũtaga tũthwĩkagĩrwo sensor ici ciĩkĩrĩtwo mũno thaa ici tondũ nĩ cirekĩrwo mahoteri-inĩ kũndũ thĩiniĩ handũ ha gũtũraga thitima ciaku cioni korido-inĩ cia hoteri ici nene nene thitima we ũrĩa ũratembea korido-inĩ irathi ciakĩtio igacoka ihorete ũguo ũguo umĩte na kũu igoka ihorete kumana na kũu nĩ marĩtwa no wega kau gekĩrĩtwo mũno na ga sensor kau bado no ka integratedwo ona andũ a maĩ kũramba nĩ maratũhũthĩra nĩ ũrathiĩ handũ sinki ũkona hatirĩ kaya gakũhingũrĩra gatambu gagũthiora ũguo no thau ũmĩte iga maĩ moko ũguo haiya maĩ magaitĩka ũrĩa kuona ta kũrĩa tũthiaga gũkũ nyũmba igĩthiangĩte hanini wagĩthiĩ wagĩteithia ũgathiĩ harĩa nĩ ũrakĩenda kwĩyoga moko waiga mũguo motion sensor no yo ũhũthĩkĩte gũcomplete no yo ũrĩa waigia moko hau ya sense he moko nĩguo to kwĩ andũ me mũtugo wa kũhingũrĩra maĩ magatiga magĩitĩka tene ndathianga mĩringaringo ũguo kwanja dry kamĩringaringo gũjigũa kanĩra ruta wĩra rĩu ona kwĩ andũ rĩu mũndũ agũthiĩ aige harĩa ena tabu ĩno atiga mwa kũhingũrĩra kĩrigũ rĩu ana nĩ kĩrĩ akagwara moko agathiĩ akerwo rĩu no nginyagia ũige moko harĩa tondũ enda gwĩthamba magaitĩka na kĩu rĩu nĩ kanyamũ ka sensor kau gateithĩtie mũno kahũthĩtie maũndũ ona igua na mbiru nĩ karasave mĩkawa ĩno mĩnene kĩatĩ ũtigae matawa makanĩte ĩyo nĩ advantage ĩmwe yao ona mũthikĩrĩria mwĩrori nĩ agĩrĩirwo amenye atĩrĩrĩ ona twa mĩkawa-inĩ ona twa mĩkawa ĩno mĩnene ũyũ nĩ ndũgũkorwo gũsave nginya thitima nginya gwaku mũciĩ ona gwaku mũciĩ handũ ha matawa maikarage ũtukũ wothe meoni matigĩre atĩ mũndũ ũrĩa arahĩtũka mũndũ nĩguo arakũmũrĩkĩra ona gwaku compound guothe ũgĩthiũrũrũka nĩguo marakũmũrĩkĩra wakinya ho rĩgakia ũtarĩ ho hatarĩ kĩndũ hatirĩ ona nĩ rĩragũteithia gũkorwo ndũrĩ na aramu ĩ nyũmba wona matawa maka na nja ũkamenya he mũndũ ũroka wakoragwo wĩa system ĩno rĩ njũria ona nĩ ngũrie tondũ ndĩ haha nĩguo njũrĩrie ciũria iria mwĩrori ĩkorwo agĩciũria naku thĩinĩ no ĩkorwo atĩ ta rĩu mũndũ akwĩrĩri ta wa rĩu rĩ rĩakia nja rĩ he kĩndũ gĩkĩranyonia nja ndĩ nyũmba thĩiniĩ he itawa rĩakia koguo hena mũndũ kana system ĩno itawa rĩrĩ rĩa sensor nĩ rĩintegratagwo narĩo na alarm no ũrĩkĩre alarm cirĩrĩrie kĩng'ora na no ũrĩkĩre kabaza ka nyũmba tu rĩarĩri kĩng'ora ũmenye nĩ rĩkũrĩri kĩng'ora gwaku na gĩtũme message handũ hangĩ angorwo ti ũguo no ũrĩkĩre tu rĩrĩrie kabaza gwaku tu nyũmba atĩ mũndũ agĩũka imĩte na gate fulani itawa rĩa mwakanĩra he kanyamũ ga kũrĩra kabaza rĩgĩa nĩ kang'ora kanini kakũgamba nĩ ũmenye he mũndũ ũroka na ũmenye aroka kuma mwena ũrĩkũ hau nĩho integratagwo na alarm ona to ũguo nĩ integratagwo na camera the moment ka motion sensor kau gatirigwo itawa rĩakia nayo camera immediately rĩkerwo ambia kũrecord kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere to mũhaka atĩ harĩ save camera ĩkorwo ĩgĩsave rĩrĩ hard disk harĩa igaga space backup yayo harĩa iga information rĩu itawa rĩrĩ ũtukũ harĩa rĩgwakanĩra nayo camera ĩkarecord immediately kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere hau rĩu rĩkorwo icio cia security ciĩ nyũmba cithia integrated igatuĩka kĩndũ kĩmwe tũkoragĩria ũhoro automatic motion sensor security sensor right no ĩno nĩ automatic nĩ ĩrĩa tu wakinya hau no tũtiarĩtie ũhoro wa maya mangĩ mahũthagĩra timer ĩno nĩ ũtugwo nĩ motion tiguo ĩno nĩ motion sensor ona wakĩra hena ĩngĩ sensor ici rĩ hena mũthemba ũngĩ tiguo hena mangĩ merĩ rĩmwe rĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo photocell na rĩngĩ rĩhũthagĩra timer gacokera kiuga rĩmwe rĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo photocell na rĩngĩ rĩhũthagĩra nyamũ ĩgwĩtwo timer timer nĩ ta thaa twambie na timer timer ũcetaga mathaa ũkaiga thinacara nginya thinacara atĩ yakinya thinacara itawa rĩrĩakie ũguo gũtiga waceta kathaa gaku ĩkoragwo gĩ physical gathaa ũcetaga mathaa tigakinya no kena riri onayo thĩinĩ rĩrĩ rĩhutia thinacara cia hwaĩ-inĩ gatiriga karire karĩa ga complete circuit itawa rĩa kane na itawa rĩu rĩgũtinda rĩo nĩ ũtukũ mũgima
rirare nginya rucini yakinya thinacara ihore iyo itagwo timer niyo guthikaga uguo umiseta na itha iyo ndi maundu maingi yeri kwa maundu wingi acha riu hene eno ingi itagwo photocell nayo ihuthagira ithio igira mwirore ni kimajiki kihoe kana niki tondu ya sense nduma yona tu ni kwagia nduma no mataa yakagia ona muthenya ungithio mitaimi uguo mikunike wega utige hati andu aingi otheri ni ahoria matawa okay yo iko igi kaigagwo handu tu haria we gwaku handu itakumurikwo ni itawa tondu wakaiga mbere ya itawa ri gwakia ri kahuri otheri kone ni gwathera kahorie matawa riu thindari kihoria ri giakagia riu kahithagwo handu maybe nyumba-ini haha uguo rungu rwa muberethi kana handu uyu hati gukona na utheri ni hakunyita nduma mbere nigetha matawa mambie riu to nginyagia ukorwo haria physically ati no nginyagia njiguaga mundu akiuga ndeke hanyuke gwakwa nyambe ngagwatie matawa andu matikone tagutakire mundu riu handu ha mundu utinda ukiuga haija githaa gikinyire ke hanyuke ngagwatie matawa aca kwagia nduma matawa mani mo megwiakia ani mo mahuthagirwo uko street faraine ma wona photocell cihuthagirwo muno ma wonaga matawa meyakia mageka kiria ma matawa hwaini kwagia nduma matawa makeyakia ona mucaina ni cio arahuthira Thika Road ona kwindi andu marecirithie uthia gukura photocell icio akite tunyumba twiho twa mabati tuyamu tunini akagira haria akiona andu ni maramuthia githia giaka gikoroga kia mahiga ungithii Thika Road ni ukuona kiburoko handu he post hanini hena kiburoko kia ihiga kia mwiri utangihota kuoya tondu andu ni makimugire mabati maria maciuragio akigira kinyamu kihana gikorogo gikarabati kia ihiga gikunekanio gitigwo tukarima kanini gakuingirio theri karimo utangiikia guoko givandara-ini riu kau niko utheri wora kwagia nduma hau ga box kau gatuka ga box kau kona nduma matawa kora bara ni meyakirie koguo mwirori amenye mavara kana ona ku ti mundu thia kugwatia tawa bara ndero tukirio ringi na tutharikire nda ujire atiriri mahaha photocell eno atwira ri ni kuringanaga na intensity ndio igiwa na hinya wotheri kana intensity ya otheri I think ikini tuyo guo hinya wotheri niguo itawa ri hore kana ri mudia anyway ucokeria twacokereria ondu mwe ni gwera turore riri ndio kana goba tudira turore security ya my event ni kana gwera turore apartments anyway twacokereria tukumenya haria tukwambiriria murari na waigwa tarathi na mbere kwa horo wa security systems kana mitambo ya ugiteri wa kiriu na wakigwa teknology okire kuu na ati na wakigwa ati ni wakuhiriria kwa mundu kona matawa make ukarigwo ngai kari ati meka wacoka na thutha mako radius area magicetetwo magakihora gwiciria no wakiona mundu ucio taragwiciria uru anyway turathi na mbere na kwa mitambo ya kugacirithia ugiteri gwaku no twambe twikire tugicokereria tumenye atiriri matama atwerwo ati maigua kana makoragwo makihuthira utheri ri ni utheri uriku utungituma mamunde uria tukiugaga kana mahore ni twacokereria twambe twikirie tugageria kunyenyera mathawa ucio